watu ambao sisi tutazidi kuwakumbuka tukiendelea mbele. Ndio. Mwaka ujao, mwaka wa 2022, una ujumbe gani kwa Wakenya tukimalizia? Ujumbe wangu kwa Wakenya ni Wakenya wawe na matumaini ya kwamba inawezekana. Tunaweza kufaulu tukiungana pamoja. Kenya hiko katika hali mbaya ambaye uamuzi ambaye watafanya itategemea vile Kenya itaendelea. Kuna wale ambaye wanasema maneno matamu ambaye wanataka kupambaza nao wananchi, lakini nia yao ni tofauti sana. Hawa ni watu ambao wameathiri uchumi wetu, wameiba pesa yetu, wanatumia hiyo pesa sasa kujaribu kununua wananchi. Wakizuru hapa na pale wanakuja na pesa kwa magunia, wanapatia wananchi, vijana wanapigana, lakini mpango hawana kamili ya kuleta mabadiliko kwa taifa letu. Kwa hivyo tunasema kuna changamoto kwa taifa letu ambaye tunataka tuangalie kabisa vile mambo yataendelea huko mbele. Mimi nataka kufanya kazi pamoja na wale wa Kenya ambayo sera yao na mwongozo wao ni kama ile yangu, ili Kenya iweze kuendelea mbele, uchumi iweze kupanuka na kunawiri. Nina hakika ya kwamba tukifanya pamoja, tukifuata sera nzuri, tunaweza kubadilisha hali ya uchumi na maendeleo yetu. Nchi yetu inaweza kupanuka kiuchumi kwa kasi zaidi. Hiyo ndio shabaha langu. So we finish. Jine kekera keni mwiroreri wakwa na njira nene uguo no mbere da ntwambe tuthie mukure mwena wa Kirinyaga. Thogora wa kibũrũri-inĩ nĩ ũhaicĩte arĩmi a gĩkundi kĩa Gatũgũra kaunti ya Kirinyaga rĩu maiyũkĩtie ũrĩmi wa njũkĩ na njĩra nene. Mwarĩki witũ wa Kirinyaga Boniface Thuku nĩ aracereire arĩmi aya na harĩria riboti ĩno. Icere rito mwena wa Gatũgũra tugacemania na arĩmi me mahenya-inĩ ma wĩra ta Gaturu hĩndĩ ya mahanda na gũkũ manyitanĩire othe na rĩtana rĩmwe rĩa kũrĩma njũkĩ. Arĩmi marauga atĩ kuona atĩ ũkĩ nĩ ũgĩte dimandi nene gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, monete hatirĩ bata wa kũrĩa maregu na kũramata ũrĩmi ũyũ na njĩra ndikĩru nĩguo gũteithĩka na ũrĩmi ũyũ. Nĩtũricirĩtie ũboro wa kũrĩithia njũkĩ tondũ andũ mingĩ nĩ matiganĩirie ũboro wa ũrĩithi wa njũkĩ nĩ ũndũ wa kemiko iria tũrabũthĩra igakorwo nĩ iraingata njũkĩ. Kabuto Karoitha ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao arauga atĩ kuona atĩ njũkĩ itirĩ mahũthĩro maingĩ, manyitanĩte arĩmi mwena ũũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia ũrĩmi ũyũ na njĩra nene. No twaruthio ũrĩithia wa njũkĩ tukona ũcio tĩna hathara. Gĩtũmi nĩ tondũ njũkĩ ĩtĩkarwara tũmĩtĩre veterinary, ĩtĩkarwara tumigurire ndawa cia njoka, gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ kubanda thara nĩgetha tũteme tũke tũmĩhe. Wega wa njũkĩ nĩ atĩ itena cost nene na itirabũthĩra maũndũ maingĩ ta ng'ombe atĩ nĩtũkũgũrĩra irio kana ngũkũ tũgathiĩ kũgũrĩra irio, no njũkĩ no kwamba mwatũ na kuigĩrĩra na gwetera njũkĩ ciũke. Kabuto arauga atĩ nĩ makoretwo mageretie ũrĩmi wa mĩthemba mĩingĩ, no thutha wa gũtaũkĩrwo bata wa ũrĩmi wa njũkĩ makaiyũkia ũrĩmi ũyũ na njĩra nene amu ndũrĩ mĩnoga na nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũgĩteithia andũ na njĩra nene. Na nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera ũgakĩgia magetha manini, na nĩkĩo tũreciria ũboro wa kũrĩithia njũkĩ nĩgetha tũcokie magetha na mũndũ ona njũkĩ amenye njũkĩ nĩ mũrata wake. Ke njuge nĩ tũkenete tatumia nĩ gũkorwo gĩkundi-inĩ gĩa Kanjikomo nĩ tondũ nĩ tũrarĩithia njũkĩ tũkona wega wacio, nĩ tondũ nĩ iratũba maciaro mega.
nĩ mĩeri ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Patrick Mugo mũrĩmi ũngĩ mwena ũyũ ũrĩa ugĩte atĩ kuona atĩ kĩro gĩa kahũa na mĩtĩ mĩingĩ nĩ kĩũragĩra thĩ moete kanya gaka nĩguo mahote kũmatha ũtonga ũyũ mũhithe na njĩra nene. Ũrĩmi wa njũkĩ ũtibataragia ndawa ona tũigĩrĩra mĩatũ aba twamĩthondekera harĩa yagwa pale ĩgwĩkara gũtĩ ũndũ ũngĩ no katũrĩbata gũciĩtĩmu na wax na tondũ ibinda rĩrĩ ũgumbura ũraura by February kawa nĩ gĩokorwo kara na mĩtĩ yara nĩtũkũmenya njũkĩ rĩu nĩo nĩgũta kũingĩra mĩatũ-inĩ na by August tũbote kũruta ũkĩ. Zipora Wambui na Charity Njogu makauga atĩ kuona atĩ manageria ũrĩmi ũngĩ monete kaba ũrĩmi wa njũkĩ nĩguo gũteithia nginya andũ ethĩ makĩria kuona atĩ ũrĩmi ũtarĩ mĩnoga na andũ ethĩ nĩ marawĩyũkia na njĩra hũthũ. Kenjuge kũbetũkĩra njũkĩ maciaro nĩ mokaga wega nĩ ũndũ wa pollination. Ũkĩ wĩna demand nyingĩ mũno tondũ nĩ ũrabũthĩka ona kũthondeka ndawa ona gwĩkĩra mĩĩrĩ binya maũndũ ta macio ũguo. Marauga atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkwarahũra ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene amu nginya atumia nĩ marawĩyũkia na njĩra nene makĩria. Ona mĩmera ĩrĩa ĩngĩ tũrabanda gĩkundi gĩkĩ thutha wa kũrĩithia njũkĩ nĩ kĩragucĩrĩria njũkĩ nĩ tondũ wa kũbũnga irũa kwĩ mĩmera ĩyo tũbandaga ta mĩciri ona nyanya. Ta atumia nĩ tũraingĩrĩra ũrĩmi wa njũkĩ nĩ tondũ ketuge matukũ aya andũ matirathura wĩra na matirathura maũndũ arĩa mareka tondũ atumia rĩu nĩ megananĩtwe nĩ maũndũ arĩa marekwa tondũ maũndũ arĩa athuri mareka no atumia mareka. Nĩ ũrĩmi umanĩte na kũnyitwo mbaru nĩ ministry ya ũrĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩhete arĩmi a mĩatũ ya gwĩteithia makĩria harĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatũgũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na nĩ wega andũ mahĩmbĩrie ũrĩmi na njĩra ndikandikĩru makĩria nĩ tondũ nĩ ũkũmenya atĩ ũrĩmi nĩguo ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya. Ũrĩmi wa njũkĩ nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa wĩ baita mũno mũno makĩria. Ndero nĩ mwerekereri wakwa ndidihĩre hau no wini nĩ wega tũrĩkanĩre kaũndũ kamwe. Nĩ ũru kuonania watha wa mũndũ we mwenyewe atonanĩti. Andũ aingĩ ti aingĩ mamenyaga atĩ nĩ hũthagĩra macicio rĩmwe na rĩmwe na ndikũmenyaga ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte kũmonania. Rĩu wini no ngĩmacokie ndute rĩu kahora. Narĩ korwo nĩ marakũigua ndagĩtarĩ hĩndĩ mwe nĩanjĩrire njĩkĩrage macicio na ndekĩraga macicio nĩ tondũ wa matawa kangĩ gakorwo kĩhaha no rĩu nĩ njĩkĩraga rĩmwe na rĩmwe no wini nĩ ũkĩamuĩte atĩ tũhanane na Njoki. Ndona mũndũ ũngĩ anyandĩkĩra atĩ niĩ na Njoki tũhana twins. Nĩwĩkĩra macicio. Nĩ ngatho mũno makĩria ma mũno nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ. Ngiuma haha mũthenya ũrĩa ndaumire haha tarĩki 23 ndamwĩrire tũgacemania Januari na ũndũ ũcio ndũnahotekeka tondũ kaingĩ mũndũ akoragwo akĩmenya harĩa arauma no ti harĩa arathi. Andũ aingĩ mareciragia atĩ tũbeca tũrĩa rĩngĩ mũndũ ena tuo nĩ tũgũkinyithia ũrũgie mwaka tũrarengeka mweri 26 na nĩkĩo gĩtũmire njoke thũkũme koguo tũgũkorwo twĩ na inyuĩ nginya tũgakĩrũgia mwaka tũgũkorwo tũrĩ na inyuĩ haha na nĩ njũĩ andũ memenyerere cukuru nĩ iracokwo andũ manjie kũheshimu mboga mũno na kũiguithania na andũ a Nyandarũa tondũ nyama itikoneka Januari no kawaru na mboga nĩ ikoneka. Thengiũ mũno makĩria ndĩra kũmwendithĩrĩria ũtukũ mwega tũgacemania na inyuĩ mũthenya wa rũciũ na mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Cegedi njĩtagwo Ken wa Crime. Hilda Wide Mojaraga wa miaka 16 nĩorĩte nĩ mũrutwo wa Gĩtito Secondary School Form 3 nĩ mwarĩ wa Elizabeth Mugure na David Njoroge. Rita rĩa mũthia aumire kwa mũciĩ makwa Geni Phase 5 Thika mũthenya wa kana mweri 23 December na ndarĩ onekana. Ehumbĩte mũbuto wa blue wa jeans, t-shirt ya purple na iratũ cia open. Ũngĩmwona hũra thimũ namba
0721 988 238 kana 0713 052 111 kana hore ripoti borithi iria i hakuhi nawe. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret Wanjiru Batia kana Wasidi kana Mojeshi ni ure warutaga biashara Thika, Kagio na Busia. Kwa nikeiria Githunguri Kiambu. Ni mwana wa Tigiri Stanley Batia Monio na Josephine Mwihaki. Ni nyina wa Josephine Mwihaki. Maceranirwo na Jennifer Wairimo, Hana Wambui, Stephen Monio, Jane Wajiko, John Murago, Jona Karaya wa Gitiha, Susan Mugure, Nancy wa Jerry na Tigaire Kialiki, Gekoni na Jerry. Ni shosho wa Peter Kimani na Margaret Wanjiru. Mwirukarutwa Mukoe Funeral Home, Githunguri wa kana mweri 30 December. Mathiko marumirira gwake muciĩ